ndiremaga ndari millionaire ina mugeni wa ithe mujiko ndiremaga ndari millionaire ina mugeni wa ithe mujiko ndiremaga ndari millionaire ina mugeni wa ithe mujiko ndiremaga ndari millionaire ina mugeni wa ithe etako wajambi ucio na group ya Rohia Cultural Group na maraina nyimbo njega muno cia guturirikania uhoro wigi unduire witu thengio muno mwirori wa Njata TV ni gwikara mutambo-ini nie njitagwo James Kairũ no tabarĩra ya mĩtugo na unduire wa ma wa Mũgĩkũyũ thii na mbere na gututumira kiuria giaku na nitugukorwo tugigucokeria kiuria giaku ndagika citari kuraihu nitwacokereria mutonyi witu nĩ ngatho niguo ngwiciria muthuri ucio Mũgaciko ni areka wega ni gutucanjamũra niguo na wakeigua kiuga ndarimaga ni arimeirwo ni ithe na mugendi wa ithe undu ũrĩa ngũthiaga kuga ngwendaga gucoka harĩa he mũirĩtu ũrĩa ũtanahika na nĩ ngwenda gũtheria handũ hau tondũ Kairũ handũ hau hena thĩna mũingĩ mũno njuge mũirĩtu ũcio ũtanahika rĩ ngwenda wambe ũmenye na ngwenda kuga ũguo nĩgetha tũhote kũingĩra ciũria-inĩ na ndĩkie na ihenya o tora kũngĩhoteka nĩguo tũmacokerie mũirĩtu ũrĩa hĩndĩ ĩrĩa aciarirwo wiki rĩ na arĩa nyina yangĩ othe anana rĩ othe marĩ a mũhĩrĩga wa ithe no hĩndĩ mũirĩtu ũrĩa atuire gũciara kwao rĩ aciarire na andũ matarĩ a mũhĩrĩga wa ithe kana matarĩ a mbarĩ ya ithe nĩtwaiguithania ndaciarire mwana ũcio wa nyũmba yao na thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩ ndatĩtĩrithia wega ndoiga mũirĩtu ndakoragwo atarĩtwo na ndagĩrĩire gũkorwo akĩgaya aheagwo indo ciĩtagwo cia mathaga nĩ ithe rĩu rĩ nĩgetha etĩkĩrio kũgaya indo cia nyũmba rĩ no mũhaka aciarwo ta kĩhĩĩ kĩa mũciĩ ũcio atuĩke ta kĩhĩĩ kĩa mũciĩ ũcio aciarwo na mbũri rĩu atige gũtuĩka mũirĩtu atige kũrũthĩrĩrio ta mũndũ ũkareherwo rũracio arũthĩrĩrio ta mũndũ ũgakorwo mũciĩ ũcio nĩgetha mũciĩ ũcio ndũkae kwaga mũndũ nĩguo nĩtwaiguithania wega Kairũ atĩ mũirĩtu ũcio aciarwo ta kĩhĩĩ kĩa mũciĩ ũcio aciarwo ta kĩhĩĩ kĩa mũciĩ ũcio rĩ na mbũri rĩ nĩ ithe rĩ naguo ti mũrũ wa nyina wa mũciara nĩ ithe wa mũciara ta kĩhĩĩ kĩa mũciĩ ũrĩkũ acoke kumanagia na hau etĩkĩrio kũgaya magai hĩndĩ no agae magai rĩu no harĩa nĩ mathaga ekũhetwo tondũ ekwa mũrũme rĩu haha nĩ agũrwo na rĩu haha ti kũgũrwo nĩ gũciarwo haha nĩ aciarwo na nĩ etĩkĩrio kũgaya magai tondũ nĩ acenjia status nĩguo atiga gũtuĩka mũirĩtu atuĩka kĩhĩĩ kĩa mũciĩ hau nĩ twaiguithania wega nĩguo nao rĩu rĩ arĩkia gũtuĩka kĩhĩĩ kĩa mũciĩ rĩ na nĩ arehe ciana maciarĩte na gĩtaũ nĩ mũngũi rĩ na we nĩ mũnjirũ rĩ angũi mareka atĩa kwa njirũ no mũhaka ciana icio maciarĩte na gĩtaũ cihũrwo nĩ ngoma cia njirũ tondũ ti imwe na itingĩiguithania nĩ twaiguithania wega Kairũ ciana iria ciaciarĩtwo nĩ mũtumia ũrĩa rĩ na we nĩ mũnjirũ rĩ na maciarĩte na gĩtaũ na nĩ mũngũi rĩ ciana cia ngũi ireka atĩa kwa njirũ ngoma cia njirũ no nginya ihũre angũi aya itingĩiguithania koguo no nginya na nĩkĩo kĩratũma mũthenya wa ũmũthĩ Kairũ ciana iratinda ikĩrũa na mamawe tondũ nĩ itukanire mũndũ aramena mamawe akamena ciana cia mwarĩ wa nyina nĩguo tondũ metĩri-inĩ ũmwe no ti amwe na ngoma ciao irahũthĩra mamawe na ikahũthĩra aya kũmahĩtithania na matingĩiguithania nĩ twanyitana wega thĩna harĩa rĩ nĩ tondũ ngoma ciarĩa irurumukaga thĩinĩ wa mamawe na ikarurumuka thĩinĩ wa ciana ici na tĩri-inĩ ũyũ matiraiguithania kwĩna thĩna nĩguo ũcio nĩguo thĩna ũrĩa ũratũma mwana wageria kwĩra mwana ũcio ũrĩa nĩ mamaguo na nĩ heagwo gĩtĩo koria ũyũ ona amwe matirakĩta mama ihĩ rĩu gĩtũmi nĩ ũndũ tũticiaragwo rĩngĩ thĩinĩ wa rĩu ndigũkũhe ũhoro rĩu ũrĩa kũrabatara gwĩkwo Kairũ rĩ ciana icio cia mũtumia ũyũ
warega kuhika naciarwo ta kihiki ya muciiri nacio no nginya iciarwo ni mama we ngoma ciguithanio nigetha amaciara na mburi niguo matuike ciana ciake niguo arugame ithenya-ini ria ithe wao niguo nitwarwana koguo haria hothe harabatarania itheri mama arugame ithenya-ini riu niguo nitwaiguithania riu ri erwo ati riu mama we ni atuika ithe wao ri uguo ni kuga ciana icio ciothe ikendio kiria giothe gikoragwo gikia muthuri niguo kirithiana na mama we na kuoguo ri mama we egukorwo agitarirwo ati mwari wa nyina arahuana act jarie na githungu nigetha munyite arathaka roro te muka wa keri wa mama we na ni mwari wa nyina niguo ndarakoma nake no muru wa nyina niwe ithe wa ihe ciake niwe ithe wa iretu ake koguo ihe ciake igithi kuguranirwo mama we mbere airetu ake makiendio mama we mbere na mawatho na mitaratara iwenge yothe rumagirirwo ri ikarumirirwo hagathi uguo otarithe weho no na ni haho andu ni maiguithania muciini wa giene ruracio ruria rugukaga rwa iretu aya ngiri wona ruo kari rukaga rukanjiriria kuguranira ihe cia muiretu uyu watigirwo mucii watigirwo iganjo ria ithe niguo niguithania koguo ri ugakora mwana uri ugutwitwo guka we ri no cio ngi ri riu ni magia na magai megwika niguo nona ni kwagia riu na magai mekuoya na wona ruracio rwarehwo rwina gwa guthie gutaumite nja ya nyumba iyo niguo hau ni twanyitana koguo riu ni tuona njira ya keri reke tutane njira ya gatatu nigetha tutirihe niguo njira ya gatatu ri airitu acio aku mahikite tondu ngwiciria riu muthikiriria na mwiroreri niona ta njira injaga muno ereiretu ake matikahike nigetha indo icio itikanoime gwake tiga kugiria mahike mahikari muiritu ucio waku mukuru maitu guo ri ikarathi na murume niguo mwira kihi kiu giake atuite kairu ri ni ukwenda gugiciara na mburi niguo Nikanona uciara guku na mburi andu matinamenya niki giatuma mama aciare ihe na ithe aciara nyina niguo nigetha muiritu uri hindi aciarwo ta kihi kia muciiri he kindu tugaga gitagwo rika ria wathani nie ndigitawa ng'ang'a muithiegeni wa mbare ya njano wa rika ria Mwangi niguo ng'ang'a wakwa ni rika ria Maina ni rika rimwe na ng'ang'a wa Mathu gukawe ndikanona nake Mathu wa Ngecuri na gitawa ng'ang'a ri ni rika rimwe mundu akoragwo ewa rika rimwe na gukawe niguo koguo guka angijiara ri ndingituika wa rika rimwe nake tondu gutuika mwana wake niguo koguo mama niwe wagirire gukorwo akinjiara nigetha ngorwo ndi rika rimwe ria wathani na guka niguo ni twanyitana no guka anjiara gukorwo ndi wa rika rimwe na mama na ndirendwo ngorwo ndi wa rika rimwe na guka niguo ni twanyitana riu koguo muiritu ria waku hikite ri aga kuhe kihi kimwe gwitagwo kuiyukia ukaiyukia kihi kimwe kia mwari guo muikarite thi na ithe wa kihi giki na nyina riu mwari guo makunengera kihi giki ri witagwo ri angoro ni wa mbui wakwa anengera kihi gitagwo gitau wa ng'ania ri ingigeko gwitania kihi kia wa mbui wakwa na ithe ndigite gitau wa mbui ri no gitau uyu wa mbui nitaguithania ngoka ngagiciara na mburi igatuika kihi giakwa no kiuma kia muiritu wakwa gikagarurwo nginya muhiriga gigatuika kia muhiriga waku gigatiga gutuika kia muhiriga wa uria wa ithi uria muciarite niguo tondu ngugiciara na mburi gituike muithiegeni wa mbare ya njano na ndikiguithanie na ngoma cia ngui niguo ciguithanie kumanagia na hau ucio ni atuika niwe mugai wa indo ciothe cia gitau niguo twi hamwe riu twi hamwe piu koguo riu ni ndatheria uhoro-ini wigie ruracio niguo na ningwenda njuge atiriri ruracio ni kindu kimwe kia indo iria ina mbara nene muno no ningwenda guteterithia njuge ati ruracio ni rwa mundu uria uraracia
na mbũri icio igatuĩka cia ithe wa mũirĩtu kwarengwo kĩande na ngoima cia mũhĩrĩga harĩa ciga hĩndĩ ĩrĩa gũkagĩa na ngurario ĩrĩa ya mũhĩrĩga rĩ mbũri iria ciothe twaugire hĩndĩ ĩrĩa mbũri iria ciothe iraciarwo itigĩrimagwo hĩndĩ ĩrĩa ikagĩrimwo na kũrengwo kĩande igongona rĩu rĩa mũhĩrĩga rĩ nĩguo mbũri icio igatuĩka cia mwene mũirĩtu itige gũtuĩka cia mwene mwanake ithe wa mwanake koguo mbũri ici hĩndĩ ĩno yothe ciracĩtio ingĩkua ni cia mwene mũirĩtu ni cia mwene mwanake igatuĩka cia mwene mũirĩtu igongona rĩrĩa rĩahĩtũka koguo karũgano kau nĩ ngwĩciria nĩ gathiĩ na tondũ kũrara cio mbeca rĩ ciũria nyingĩ mũno nĩ irorio na tũtigũtira tũkũrũmbũyania nacio mũthenya wa ũmũthĩ na rĩu nĩ ngwĩciria ndahota ku exhaust part ĩyo hega part kau na he andũ makoretwo makĩhũra thimũ mũno makĩenda kũmenya ithuĩ tũgwĩka atĩa tondũ ithuĩ ndũratwarĩrĩria rĩ tũkũgera gacĩra karĩkũ ithuĩ tũrĩ aũ tũgũtwara rũracio kũ nĩtwarewana na he kaũndũ kangĩ ndũkae kwĩrwo nĩ mũndũ angorwo nĩ mwatiganire na ndũracoka kwa mũthuri ũcio mwatiganire ndũrabatara gũthiĩ kũmũgĩra mũtware rũracio no ũkorirwo mũtire mwatigana no angĩkorwo nĩ mwatiganire na ndarĩ kĩndũ kũrĩa wona anengerana rũracio nĩ wekundĩkania nake nĩtwarewana mwatwara nake nĩ watuĩka wake nĩtwarewana na koguo angĩkorwo mũtirĩ hamwe thĩinĩ wa rũracio thĩinĩ wa kĩhiko na nĩ ũrenda kũthiĩ kũracia nĩ tondũ wa ciana watigĩirwo nĩ mũkaguo hĩndĩ ĩrĩa watwara ũcio nĩ atuĩka mũkaguo tene na tene nona tondũ gĩkũyũ gĩtirĩ runo rũu rwa gũcokia makinya na thutha no gĩtigirĩtie ũthoni ũragwo nginya hau nĩ twanyitana ũngĩnjĩtĩkĩria no tũthiĩ maha wona kwarema tũgathiĩ programu ĩyo ĩngĩ tũcokie ciũria rĩu nĩ woka njatha ndĩ moko-inĩ maku ni uria kwenda ni tondu na ciuria nyingi muno ha tutumirwo ni mwiroreri kwenda tugie na kumacokeria ciuria icio nigetha makiuge makiganite thini wa tabarira ni ngatho muno mwiroreri ngina mbere na gututumira kiuria giaku thini wa namba itu uramera thini wa TV yaku 0701171717 kifugo mugwanja kifugo imwe mugwanja ngwĩka nĩtũthiĩte wega na nĩnjũĩ nĩũrakena ona ũratũthikĩrĩria thĩinĩ wa Njata FM na mbere na gũtũtũmĩra kĩũria gĩaku na niĩ ndĩ haha nĩngũkorwo ngĩkũrũmbũiya kwĩ mũtarani witũ nĩgetha nake athiĩ na mbere agĩtũcokagĩria ningĩ tũingĩre thĩinĩ wa ciũria njũria nĩguo rĩu ndatũra atĩrĩrĩ ũyũ nĩ wagũra kuma Mahiga Tũtaya mũndũ angĩhikia mũndũ wa mbarĩ yao atoĩ gũthiaga atĩa nĩ wagũra ũhori ũguo ahingĩtie mũndũ angĩhikia mũndũ wa mbarĩ yao na toĩ gũcokaga wathiĩ atĩa wagura ũngĩhikia mũndũ wa mbarĩ cianyu na ndũĩ wa mbere gĩkũyũ gĩtiendaga ũguo na ndatarĩirie hĩndĩ ĩngĩ no kũrutirwo mbũri ya gũtuarũrĩra mũtuithanio ndĩra na igongona nĩgetha mũtigaciare ciũgũ gũtikagĩe ciũgũ koguo kwarutagwo igongona rĩa mbũri ya gũtuithania ndĩra nĩndiciarĩtwo kũrĩa maitũ arĩ na ndĩ hakuhĩ kũmenya baba na ndirĩ kana gakahĩ na airĩtu akwa nĩthomithĩtie na makahika ingĩehera na baba mũnjiari ngwĩciria arori angĩehera ndarĩkĩtie message yake ingĩehera na baba mũnjiari ndarĩ ho ngwĩhoka aroria angĩka atĩa wa mbere ngwenda kuga atĩrĩrĩ Kairũ wona twarĩkia ikinya rĩrĩ nĩ ũkũnjĩtĩkĩria programu ĩmwe njokere rĩngĩ ũhoro wĩgiĩ ihu rĩa riko nĩgetha andũ mataũkĩrwo wega nĩ ihu rĩa riko na bata wa kũhara na ihu na bata wa kũruta mbũri ya gũtuithania ndĩra tondũ ũngĩthikĩrĩria nĩ ũkũigua nĩ kũrĩ na stigma nĩ kũrĩ na gathĩna keho ka mwana ũrĩa waciarĩrwo ihu-inĩ nĩ arenda kũmenya aciarĩtwo nũ na thĩna ũcio nĩ mũingĩ mũno no rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rĩ ihu rĩu nĩ rĩarũmagĩrĩrio ngoima ingĩ ithatũ ya mbere ĩkahata mĩruru ya kerĩ ĩgatuithania ndĩra mũndũ ũcio wa gũciarire na ndahikirie nyũkwa rĩ ũgatigithanio nake ũtige gũtinda ũkĩmwetherera ũkĩrũmwagĩrĩra na wa gatatũ rĩ ũgekĩrwo rũkwa rwa mbĩ ũkorwo wa mũhĩrĩga wa gukaguo nona nĩgetha ũtige gũikara ũtarĩ mũhĩrĩga kamũiria maitũ guo onete mũmwendi
kanaga ndugatũre utari muhiriga nitũnyitana hau wega riu koguo ri mundu uyu ri aratariria we ndaciaritwo kuria ithe umite gutira makani ndari kuria aciaritwo kuria nyina ahikite ngwenda kuhuthira ciugo ici njuge atiriri gutira makania kana we wokite na waciaritwo na ihu ria riko no angikoo kuria nyukwa ahikire thoguo ucio mukureri na gikuyu na gitimakagio muthungu no watureheire ngano cia biological father thoguo korwa guciarire agikurekia hau thi kana maitugu agikurekia hau thi ri ndugikinyite hau ukinyite Kairu koguo thoguo mukureri no wabata muno gukira thoguo muguciari no muthungu ni arehete obuthu muingi muno thiini wa tombo itu utindage ukirora uhoro wa thoguo muguciari koguo kou gwe thoguo cio kurerete ri rumirira makinya mau twiga kou nikuo rurera rwaku rwagirire gukorwo ri tigana na kuria waciaritwo tondu kou ti kuo ri bata ni thoguo uyu arute ruracio thank you muno hau ruga turi airetu ana turi airetu ana tutire kahe baba augire mugunda wake ni wa airetu ake atanakua tuhi augite atanakua tuhikaga tukihikukaga muthiri wakwa ndari aracia twina miaka 35 na 5 no riu ndi gwitu ni acokete kwa ringi na ndanakorwa kirikia message we wanyandikira message yo mirikie wega nigetha tuhote gugucokeria kiuria giaku wega ni wanyita tuhutie hanini hau he kaundu kanini ngenda gu comment hau Kairi he muthuri umwe wa ndeithirie muno akinjira gutire muthuri mugi utigagira andu ake kirumi niguo gutire muthuri mugi Kairu kana mutumia mugi utigagira andu ake kirumi hinde twerutaga uhoro wa ngemi ni ukurikana ni twerutire uhoro ucio nona thiini wa kirira gia iciariro niki giatuma njuge uguo ndirarega mugunda wake ni wa iretu ake nona no ni hindi iria auga uguo ri ongerera tundu turia ongerera ri ni tutumaga airetu ake matingigia gikinderio kuria mari uguo ni kuonania muci uyu wake ni ukugia na andu amatukanite muno tondu muiritu wake okaga agaciara na Kimani agaciara na Irungu agaciara na Wainaina agaciara na Gitau agaciara na Njoroge koguo ni ukuimagine kwimbe ucihuana atia thiini wa muci ucio niguo kaundu karia gakoneka thiini wa muci ucio ndagika ya muico ni kwaga uiguithanio na gatinoka ni tondu wa kindu kingi ni tondu wa muthuri uyu kwaga kugia na ugi tondu korwa akirire oige nie ndire kahe na nukurikana ataririo guo no mugunda ugwenda mukagaya na inyuothe o mundu na ndakanagie muthuri wake ni tondu wa mugunda uriku ndamuhe mugunda uyu wi mathaga amaheme wi mathaga dikano ona no akire aheritwa riria atuitwo ndigacoka kundu kuriku ndigacoka kundu guo no riu hindi ria atiga uguo no nginya roho wake ngoma ciake no nginya cikare ikinyagagia ciana ciake niguo thank you tuthiete wega mundu mundu utaciarite airetu ni agirirwo ni kuga ndakaracia tondu nake ndakaracirio etagwo JT ni makiuria JT ni weka wega muno ni kuuria kiuria ki mundu ndaracagia nigetha akaracirio ungiuga uciarite ciana cia ihe ciana icio ciaku cia ihe itikaracia iracirie aka ao mbere ya maituguo uguo ni kuga Kairu mutumia ona angikonda na ciara Kairitu orona kamwe ihe icio cia aciarite itikana racie nyina atari muracirie no na nyina angigakorwo akuite na ithe akorwo akuite itondu cases icio ciho matikana thie kuraciria atumia ao mbere ya kuraciria nyina atumia ao matikana gimare mbere ya nyina ora wa maciarite uguo gutira makania kana guciara iretu atheri kana guciara ihe itheri kana uciara ugonete ni wagire ni kuracia ugonete ni wagire kuracia niguo thank you muno thutha wa mundu kwigura na mburi acoke aikaikara one mundu ukumuhikia hau hathiaga atia ni cege kuma ri mururironi cege kuma ri mururironi to ya ngerenwa wauga thutha wake kwigura nikio tugaga ndukegure nitwaiguithania tondu ahangoro ni mane wegurire ri niguo ndungiendio meri ndungigura coke wendio ringi no ungihoya kirathimo uguo tumutaragiria kahora muiritu athi ahoe kirathimo acoke thutha wa ena ukuru wa miaka 70 atungane na githuri ta Gitau kimwire ni kiramwenda kirathimo kiria kiigagwo keheri-ini akerwo Gitau tutingikuhe mukatuhu no nginya turehere ruracio na tondu ruria rutiari ruracio rwari kirathimo ri
agagĩtio rũracio na rũracio rũgathiĩ o ũrĩa rwagĩrĩire o tiga mũirĩtu ũcio tondũ nĩ mũkũrũ mũno rĩ nĩ egũtira nyondo tondũ nĩ ngũu nĩ egũtira nyondo nĩguo nĩ ngatho mũno thengiũ mũno mũrori wa Njata TV ndagĩka nĩ iratũteng'eria mũno no ngwĩka tũgũthiĩ wega tũcokie kĩũria kĩmwe tũcoke tũhurũke hanini taguo Ruth kuma Gĩthũngũri ndĩna mwanake mũgĩthi na nĩ arenda kũhikia no aciari akwa nĩ maregete atĩ tondũ nĩ mũkabira gwĩka atĩa tatara Ruth nĩ ngwenda gũkwĩra ũũ gũkorwo na itugĩ ithatũ cia irathimo gĩtugĩ kĩa mbere gĩtagwo aciari gĩtugĩ gĩa kerĩ gĩtagwo atungati kana bũrũri ndungata gĩtugĩ gĩa gatatũ gĩtagwo Ngai gũtirĩ kĩhiko kĩngĩrũgama kairũ gĩtarathimĩtwo nĩ aciari wona aciari makũrathima ũcoke ũrathimwo nĩ bũrũri na ũtungata ũguo nĩ kuga ũthiĩ kwĩ mũtungatĩri ũrĩa ũgũtungataga akũhe kĩrathimo wona waima hau ũrathimwo nĩ Ngai nĩkĩ gĩatũma tũrege kwambĩrĩra Ngai na andũ aingĩ mũno marauga niĩ angĩkorwo ũyũ nĩ Ngai waheire kũriganĩrwo nĩ mũtungatĩri ndiganĩrwo nĩ aciari thiĩ kũrĩ we niĩ nĩ ngwenda kuga ciugo ici niĩ ndikuga airĩtu a Gĩkũyũ matikae gũthiĩ kũhika no nĩ ngwenda kũhũthĩra ciugo ici na nĩ njũĩ rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ nĩ mũrathikĩrĩria na mũno athuri a kĩama na nĩ ngwenda kũmũthaitha athuri a kĩama mũirĩtu ona Wambui wakwa aciara na mũkabira aciare mwana wa kahĩĩ ndakaheo kĩama ndakagerie kũheo kĩama ũcio nĩ mũthigani wĩ Gĩkũyũ-inĩ aragia Gĩkũyũ netagwo rĩtwa rĩa Gĩkũyũ no ongorwo Wambui wakwe gũciara na mũkabira aciare mwana wa kahĩĩ ndakagerie gwĩtĩkĩrio kũingĩra ndundu ya Gĩkũyũ ũcio nĩ mũthigani njiarwa atahingia njiarwa 4 kuma harĩ we njiarwa 4 ona ndakarekwo handũ akuhĩrĩrie andũ he ndundu ya Gĩkũyũ ũguo kwenda kwĩra mũirĩtu ũcio wĩ Gĩthũngũri atĩrĩrĩ niĩ ndikũrega ahike no amenye ahika ndakae gũthiĩ gũtua Kamau wa Ondieki gũtirĩ rĩtwa Kamau kwa Gĩthii athiĩ Gĩthii atue marĩtwa mothe ma Gĩthii na ariganĩrwo ndakanatue ithe na ndakanatue nyina atue na kũu angĩgatua gũcoka Gĩkũyũ-inĩ ndagacoka na mwana ona ũmwe wa kahĩĩ tondũ gũtirĩ mwana ona ũmwe wa kahĩĩ wagĩrĩire gũkorwo agĩcoka tondũ twauga tũtingĩmwenda ndundu-inĩ ya rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩ mũthigani koguo ũcio nĩ mũthigani koguo agĩũka akĩoya magũrũ athiĩ kũrĩa kwenda gũthiĩ rĩu athiĩ akĩmenyaga atĩrĩrĩ gathanju gaka rĩ ruo rwako rũhana atĩa ingĩthiĩ kũrĩa gũthũke kũhana ũũ no na koguo ũgĩthiĩ ũthiĩ ũkĩmenyaga maũndũ marĩkũ macio ũthiĩ ũkĩmenyaga maũndũ macio koguo niĩ korwo nĩ ingĩkwĩra wathĩkĩre aciari aku tondũ korwo wĩ mwana wakwa ndingĩkũhe kĩrathimo ũngararĩtie nĩguo ndikanona ũguo nĩ kuga mwana ũrĩa wakwa wĩtagwo Mbũrũ rĩ rũciũ anjĩra nĩ ekwenda kũnyua ndawa ya mbĩa rĩ nĩgetha ndakarakare rĩ ndĩmwĩre oya mũriũ nyue niĩ ndingĩkwĩra ũnyue nĩ ngatho mũno thengiũ mũno mũrori wa Njata TV thiĩ na mbere na gũikara mũtambo-inĩ amu gũkũ nĩkuo maũndũ mega makoragwo magĩgũkinyĩra nĩ tũracokereria ndagĩka ĩtarĩ kũraihu.